Barothi TV, wega umagana muciĩ. Ngiona nĩ ngwenda gũcoka bũrũri-inĩ ũcio wa Qatar. Gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Qatar. Ndĩcarĩrie wĩra na ngĩkĩra my cousin anjethere. Rĩu ũcio nĩwe wani connectire kũu Qatar 2023. No ndakinya kũu maũndũ nĩ magarũrũkire ũrĩa nderĩtwo. After sometimes rĩu ndaikara nĩ andwarire ofici. No to my surprise ndakinya ofici ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie. Cousin yakwa nĩ rĩu twaingĩra ofici ngĩikara hau reception tondũ kwarĩ anjĩrire ofici ĩyo ĩhingũragwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No niĩ rĩu ngĩrigwo kaĩ kwĩ ofici ĩtahingũragwo rũcinĩ ĩhingũragwo mũthenya ĩhingũragwo hwaĩ-inĩ gũgĩtuka. No akĩnjĩra gũkũ Qatar nĩguo wĩra ũrutagwo na tũgĩgĩthiĩ. Ici ndamũtũmĩire rĩ tuge nĩ 7,500 ma Qatar. Icio nĩ 200 ma kĩndũ. Ũcoke ũtũmĩre ticket na ciothe rĩu cigoka ta 400. Rĩu nĩ ndĩronaga ũritũ gũcoka na gũkũ. Ngona rĩu ndagĩcoka na gũkũ rĩ mami nĩ arabatara nĩ waigua nĩ mũkũrũ na nĩkĩo gĩatũmĩte ngĩthiĩ ngethe wagĩrĩru na hote gũgĩcungania mwenyewe. Ũguo manjikire nĩ maharaganirie mũtũrĩre wakwa ona wa andũ arĩa mangoniĩ na magĩtũma ngĩe na mathirĩ maingĩ mũno, mathirĩ itangĩmenya kũrĩa ngahota kũmarĩhĩra kana ũrĩa ingĩka. Na makĩharagania nginya rĩu mũciari wakwa ndingĩhota kũmũrora rĩngĩ. Nao no mararora aciari ao. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra ũrĩ. Kuma Kenya na diaspora, wewe kũrĩa Middle East na mabũrũri mothe o hamwe na Afrika, harĩa hothe twĩroragĩra ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo twendete na mũno makĩria kũmenya atĩ nĩ tũrũmagĩrĩra na kĩrĩa twĩkaga haha nĩo kĩendete. Hingo ciothe rĩrĩa mũndũ oimagara athiĩ gwetha ũboco kana kũmathĩra ciana Nairobi na matũũra marĩa mangĩ, nĩ akoragwo na mwĩhoko no arĩcoka na inũkia kanyamu. Na ona rĩrĩa mũndũ uma Kenya athiĩ kũmatha nja wa bũrũri kũrĩa Gulf, Middle East, kũndũ gwĩtwo Qatar, Lebanon na Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ na Dubai, ona kũrĩa Yemen, Afghanistan, mabũrũri macio mothe nginya Bahrain, nĩ amenyaga atĩ no akainũkia itaha ona arĩa makĩrĩ kũrĩa diaspora. Ĩndĩ nĩ hakoragwo he haritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ mũndũ nĩ gũthiĩ athũkũme agĩe na mũndũ angĩhoka Kenya, tondũ rĩngĩ we ndarenda kwamba gũka Kenya nĩgetha biacara angĩoboco, no agĩtigagĩre atĩ maũndũ nĩ marathiĩ na mbere gũkũ Kenya o wega. Hihi ma gũthomithia ciana ciake kana ona kũiga arĩa atigire wega ĩta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra we nĩaikaikara na kũu nĩgetha ahote kũmatha. Na rĩngĩ kwĩna managũra tũmĩgũnda ngĩmagaka ngĩmagateithia aciari, no nĩ haritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka na ũgatũmĩra mbeca mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno cigacoka ciothe ikanyua kagera. It is very painful. Nĩ njũĩ mũno matũngarĩte na mathĩna maya, no mũndũ tũramũrĩka ũmwe wa arĩa magereire ruo rũnene mũno makĩria nĩ tondũ mwĩhoko wake warĩ thĩinĩ wa mbeca icio ciothe, na rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ nĩ ciakiumagarire nĩ kesi nditũ mũno makĩria. Twĩna Janet Wangui ũrĩa tũkorwo tũkĩgeria kũhungura thĩinĩ wa rũgano rwake tũmenye no ũcio wamũtunyire mbeca ciake thutha wa gũthũkũma mĩaka ĩyo athũkũmire nĩ mbeca cigana, nĩkĩ cingĩakire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ũmũthĩ ũyũ rĩ areka atĩa, ũcio wamũtunyire nĩ mũndũ metainwo, angĩkorwo nĩ mũndũ metainwo rĩ gũkarĩkĩrĩra atĩa. Twĩna nginya document cia haha nĩguo gũtigĩrĩra nĩ verify kila kĩndũ. Ĩndĩ mbere ndaya njĩtĩkĩria ngũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi
cia wikiri wa terazo thiini wa bururi witu wa Kenya na no wega ngikwire ati Express Terazo riu mahungurite bururi mugima handu hothe harako riu mariho niguo gutigirira we uraka apartment we uraka petrol station handu hothe harako kiganda handu hothe harako university mundu urenda ku renovate shukuru mundu urenda ku renovate petrol station mundu urenda ku renovate flat roof yake iguru mundu uraka apartment ona flat na kiria kingi giothe gikiragwo Terazo hamwe na mafengi na mathibitari riu no akorwo agikirwo Terazo na njira njagĩrĩru makiria ni andu metagwo Express Terazo Center onokorwo wanekirirwo gacong'iha gacenjia sura na ihenya igathukio ukarakara ndikwero thira mbere na kurakara araniria na Express Terazo Center bakoragwo hari Eastern Bypass wahetuka Kamakis hari ya mbere biu wahetuka thibitari wa RFH nijuni kuna dukeo nene muno makiri ngetheire bara ni kuona signboard ciao ningi no mahurire na namba eno 0798 333 0798 ningi ungiako manyita mahurire na 0798 008 medagia material na magakurehera gwaku site na magagwikira installation ukowe na mafundi ma installation ndukamakene magakwenderia material ndocio korore mwega na kukuria mwana wa Konzari he project turambiririe iretwo Zion City Konza another prime project makuria Konza na thutha wa report irarekereirio nenda-ini ni mwandiki wa mohoro gwitwo Alex Chamwada ita feature kana documentary ya kundu gwitwo Konza International Techno City na thutha wa kuona kigomano kinene muno makiria kia mabũrũri makiria 50 maria mari na smart city kigomano gia keri gwikwo thiini wa Africa kiria kirekirwo Kenya kiumia githiru riu andu aingi ni monekete gukorwo makiingira thiini wa Zion City na njira nene muno makiria na ndu ucio kangagia ni tondu a Kenya ingi matiro kwina Konza thiaga na mbere aingi moendere ya mbere aingi moe gutire kiuta kiu aingi moe Kibaki athire nayo no riu thutha wa documentary iyo andu ingi ni macoketwo ni mwehoko na makamenya ati riu no nginya maigithie na nikio Zion City Konza ino turakwenderia na Alfred courtesy of Hekalu Company Limited iridagika ithano kuma main gate ya Konza International Techno City about 5 minutes na no yagangurigani emita 500 kuma Old Mombasa Road turakwenderia buroti cia 50 by 100 na thogora munini muno wa 600 ma night cash urihe na mieri 3 na ke mundu wa kiduge gwetwo installment 750 urihe kwa ihinda ria mieri 6 mundu wa cash story ari hana mweri umwe na ke mundu wa installment yagari hana mieri 6 kuno gonyite hau na wa installment ne 750 gukuhe namba cia thimu thogora cio ni inclusive of title deed uka inbox yako agwikirie mafu wigire buroti mogana igire haha na ni ukadirikana one day one time ririkana ndi muigithia wa kuria Konza ndeto neingigirite kuona ngakimenya mundu mara mathiana ningithe icio nati horo na kuingira kiu oronire nikio githiini wa Konza City na no wakio na university ithatu riu ni kuringirira igire irakirikirira ya gatatu nayo ni yambitire Toriara University Kaist University rari kamwishoyo na riu mundu mako mahana ugo 0798 008 kana wali na Alfred 0706 002338 na wakienda safe box ya gwikia title cia kwa kirikia kugura mugunda document cia shukuru marriage certificate ni undu wa kuranwo na mbura tu ni waterproof ni fireproof adengeigira bea ona gutire kindu kingithia na indo ciaku ina shafi ithatu imwe ni password ni digital lock ni size ya 60 kg 70 80 kg nyane twekaga delivery urafatara kuhura 0798 008 undu cio ri mwega na tugacokia ngatho nyingi muno makiria riu ni mahinda mega ngoro nginyitoge ni mugeni wakwa wetagwo Janet karibu sana Janet geithia mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV we mwega mwiroreri wa Farodhi TV hamari twajitagwo Janet Wangui Janet Wangui konyiriko wito ni rari Kiambu ndendo tutware kahora tiga kurenga horo tutaririe njiarirwo rari nikuo thomeire yes wito ni rari Kiambu njiarirwo ku rari gacoka muciari wakwa akahamira mwena wa Riruta Kawangware riu ku nikuo nguriire
na ngathomera. Ndikuo kuri no gathomera. Okay. Iruta satellite. Uthomeire cukuru riko? Ndathomeire Torarua Primary School. Gicoka ngithie na guku mwena wa Kiambu. Okay. Alright. Warikia uciaritwo wiki kana ukwenda ciana ingi? Tuciaritwo turi ingi. Ndi mwana wa mugwanja. The last born of the family. Okay. Alright. Acio ngi makoragwo ku? Mario kundu mwanya mwanya. No umwe ni atutigire mwanake uria tuciaritwo turi anake atatu. No umwe ni agikuire na iritu ana. Okay. Ni wewe wa mugwanja. Alright. Mami wanyu na baba wanyu meho? Asa baba witu ndari ho. No my mother eho na ni mukuru na 90 years. Okay. Oh, your mom is 90 years? Yes. Kugule kuga first born ni gere na miaka mingi? Na miaka eho. Oh, eho first born eho. Okay, how old is he or she? Adoge menya. Tuwe na mukuru. Tunaikoro mama na 90 years. Ni mukuru. Then kugona we ndukiri munini. Ndi munini. Riu ri warikie cukuru guthii nako? Ndarikie cukuru. Ni ndathire uguo ngigikara mucii ngicoka ngikigia mwana. Gicoka ngithie na guku mwena wa Mombasa. Twina my brother, umwe the late brother. Tugikirutanga wira kuu. Wira wa scrap metal nicio twaguraga kwendia kugura scrap metal na tugatwara mutambo-ini. Riu ngiikara kuu gicoka wira ugigithie thi o ta uria mawira maria mangi mathiaga thi. No hau thutha-ini ni ndambite gugiteithia aciari akwa na wira wa mucii uguo tondu munini riu ni ndatigarirwo kuu. Riu ngigicoka tothi Mombasa wira wathie thiri gicoka niguo ndathire kietha opportunity ngithie bururi-ini wa Dubai. Okay. Gikiruta wathire Dubai ri? Ni around 2010. 2010? Ndio na miaka igana ugithie Dubai? Ali Gen Z? Dari Gen Z. Ali hapo dikedo? Okay. What niki kia kumotivate guthie nako? No, ni nyendete yani kwiyethera na riu wira wagithie thiri na muciari wakwa kuria gicagi na ciana ciekuo na ithuĩ no twi maundu mau mothe ni uramurora ni urenda kwi maintain ni urenda gwika maundu maku riu nio yani ni motivate. Okay. Kigicaria opportunity na ngiona na travel. Okay. Haya, ukiuma goko we na family kana uri wike? Ndina family. No ndirio muci gwitu. What do you mean na family na uri muci kwanyu? Ndikiri na twana no ndikiri muci. Waina twana tuigana hindi ukiuma Kenya? O kamwe tu. O kamwe. Okay. Ithe ni akang'etagia kana niwe watumire umagare tondu riu ni akirigire gwateithia? Sadi single. Ndi ndahika. Okay. No ndwikakirio na ithe. Tũrĩ tugaga atĩrĩu atĩrĩrĩ rĩu agĩtua atĩ gatie kĩrĩ na ithe atĩ tondũ wĩ singu harĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩkĩrĩmu ndagateithagia. That is another story for another day. Ndikũheana mau. Okay. Haya. Iyo ni story ingĩ tũrĩũka tũmĩkathe ike. Rĩu rĩ no wakiuma wathiĩ Dubai. That is after life gũkorwo ĩtarĩ njega kuona ũkĩigua nĩ mũndũ warĩ nake wathiĩte Dubai agĩkuua nĩ kwega kana we wecirĩirie ũguo ũbangĩka atĩa? No gwĩciria rĩu ngĩigua kwĩ ma agent macaragĩria andũ wĩra ngĩenda kũmenya ũhoro ũcio ngĩrwo nĩguo o ndĩ Mombasa hindi iyo niguo ndaiguire kwi agent uratwara andu Dubai. Ndoire ya step na ngigithie tukionana na office iyo na ngigithie na muthenya wa interview guyuka tugitwa interview tugika na ngikihituka ndathiite as a security lady guard. All right. Security lady guard. Na niguo wira uria wakorire wathi kuria? Ndio njigua mundu ni akinya agakora kindu tofauti.
noguo ndakorire na nĩ ndarutire ũguo 2010 gatagati baruta kumia kaigana nĩ ndaikara tondũ after that nĩ ndacenjirie career na ngĩthiĩ mũkawa ũrĩa kũ rĩu ngĩ close mwena ũrĩa ũngĩ wa hospitality na ngĩruta ta room attendant okay in a Foster Hotel Amada Jumeirah okay rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ winũkĩte kana wacenjia ũrĩa kũu kana wamba kũinũka na gatha ũcoke mũndũ ekũrĩa gaf nĩ wacenjia rĩ no mũhaka rĩu ũkĩandĩke resignation ũcoke rĩu wa kĩoyo rĩ ũkĩambe exit nĩgetha ũke na visa ĩngĩ koguo no wambire kũinũka nĩ ndainũkire though nĩ ndainũkaga ngoka vacation ngacoka no hĩndĩ ĩyo nda exitire kũndũ gwĩtagwo Oman 2 hours ndũkire na gũkũ asa ũkũ exit Oman na mathaa merĩ ũcoke rĩu ũke na visa njerũ ũkahana ta inũka Oman ndũgũri wathigũka atĩa tondũ ona no mũkawa ũcio wa ngateire ticket rĩu ngĩthiĩ 2 hours no makũheire security ĩyo asa wĩ kũrĩa rĩu nĩ ũmenyaga maũndũ maingĩ waingĩra mũkawa naguo kũruta nginya rĩ ũcio ndaũruta like 2 years ũguo ndacoka rĩu ndagĩcoka na gũkũ mũciĩ nĩ ũndũ wa so kũrĩa mũciĩ wathiĩte I mean kũrĩa kwa wĩra wa ngadi rĩ waikarire ku how long mĩaka 2 so we are talking of waikara nja wa bũrũri mĩaka 4 nĩgetha ũcoke wĩinũke mũndũ nĩ athiaga ũgoka ũgagĩũka after 1 year ũguo ũgacoka okay woka na gũkũ after those 4 years rĩ nĩ ũgũcoka bado na kũu asa rĩu ndoka rĩ kĩigua rĩu ũramenya he handũ wĩkaga atĩ ũikaraga kona wĩra ũyũ nĩ ũrenda gũcenjia ningĩ rĩu ngĩgĩ contract ĩrĩa ĩgĩthira wĩra wa ngadi warĩ hau mbia cigana ndio ciarĩ mbeca nyingĩ ciarĩ tũbeca tũnini ciarĩ cigana cia Kenya like 20,000 haya ĩkũrĩa wathiĩ gwa nĩ kũgũkũima wathiĩ kwa ngadi no mũkawa ũkarĩha mbia cigana equivalent to that okay koguo ndwa motivatirwo nĩ gũkorwo atĩ kwĩna mbeca nyingĩ sa okay ngadi no kuona nĩ wanoga mũno sam tikonoga no kwenda gũcenjia career okay so rĩu ndauma kũu rĩ rĩu ngĩcoka mũkawa ngĩcoka gũkũ rĩ no menya nĩ ũgũkĩenda gũka kwamba kũrora ciana nĩ ũkwenda kũrora aciari ngĩikaranga gũkũ ngĩcoka back 2019 ngĩanjia gũcaria wĩra rĩngĩ na ngĩona wa cleaner kũrĩa Oman rĩu na 2019 hĩndĩ ya covid 2020 2021 ndacoka rĩu gũkũ bũrũri-inĩ 2022 after gũkorwo Oman so na njĩra nguhĩ kuma 2010 maisha marĩa maingĩ nĩ marĩa ũgoretwo gaf wacoka 2022 ndũgĩtongete mũno mũndũ witũ tondũ mĩaka ĩyo yothe rĩ atĩ mweri ndũĩ Kenya ũrĩa mũndũ akĩhacũraga na kũrĩa nĩ ũrona kanyamũ mũico wa mweri na thabuni nĩ wĩ kũu indo nyingĩ nĩ ũraheo gĩa kũrĩa gũkũ expenses nĩ nini gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩte
twikirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwathakara, ngoro ciao ikiiganira. Na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba ya uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ubaciriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000. Asa dia togete tondu naguo musara ri ti munene na ndina family ni riu ndatigirwo ku most of the time ni tekaga responsibilities ya mucii wafindaga my mother riu no igwa age yake kwina maundu maingi ku mucii marendekana guku no ndirathomithia mwana uguo okay na maundu mangi maingi haya no ni wakihotire at least nduga kanyamu wa save kana gweka undu ngiririkana tingia undu ngiririkana undi ucio munene uguo wakiuga ti munene niki tondu ngindo okika gufindi by the ti undu munene uthiga torio na gatu wagurire asa rira koreto ndeka gwaka maundu ndirari na maingi muno ma kurora family na maundu magi maingi koguo tuge for about 10 years ndikoretwo ngiruta mfululizo nona ni oblekaga ugacoka na guku uguo okay dariu ri 2022 koguo covid ya gukora naku covid ya ngora Omani na riu mutingia hotire kuma immediate koguo na mundu ona ore mwaka uthira ugeciria kuinuka ndungiinuka no etherere nginya kwitekerio riu andu kwambiriria gucomoka nja sadungia hotire tondu na kambuni ria ndarutaga ri twambite guthie kuruta cukuru tukiruta cukuru riu covid yoka gu clean cukuru riu tugicoka covid yoka ri macukuru mothe makihingwo riu niguo twaroririo mall tukiambia kuthambia mall na kambuni yo ndiari na manpower kiria giatumire riu njoke na guku ringi riu ndiari na manpower njiganu ni twarutaga wira muingi muno ukaheo ta mall we kindu kinene kundu kunene muno thambia ta malifti uthambie mall kou uthambie mirango upolish mirango maundu maingi like a portion nene muno ya mall we wiki first floor second floor mirango malifti ta matandatu afternoon mugacoka mugatwaro apartment riu nona wira ucio ukiremerera mundu riu ngiona koguo na mundu no ugithuke tondu oko ni mugongo ni uratura muno na riu ukona ni ukugia na kiria ni ukugia na kawathe ni undu wa kuova wako na kambuni ndira employ manpower riu niguo twatigire twita o aria twokite namo he muiritu umwe na nie tugikiona riu tutikurini contract ngicoka guku okay hindi no wi kuria kana wathie 2010 ri watumagira ubeca riu ndatumaga kou ndatumaga o muci mabataro ma muci okay no riu hindi ndokire riu 2022 ri ni ndaiguaga Qatar kwina free visa kindu gitagwo freelance visa riu na cousin yakwa ri niwe ukoragwo Qatar wakorwo Qatar wathisto ena history ya mundu wari na kou uguo na menya ati kundu kuruo no githie Dubai
riu after 22 riu ndoka niguo ndironire ndenda guthii Qatar tondu riu nona ndaikara guku yani mundu athie na kuria mbere aigua gucoka kuo asa tigucoka riu tondu riu ni ndatigirwo mucii iyo 2022 ri my mom ni araremereirwo riu ngiikara mucii ngiikara ngicoka ngiona riu ni ndaikara ndi itari na income itari na wira ndiraruta na mabataro ma mucii no manjetereire riu niguo ndoire step ngiuria kazini yakwa ni njiguago kuria gukoragwo na freelance visa akinjira hindi okite kiria sorry okite vacation akinjira ni gukoragwo ngikimwira acoka na kuu tori ndi guko 2022 yothe ni ndaikara mucii na responsibility nyingi ni iria cirabatara riu ngiona ni ngwenda gucoka bururi-ini ucio wa Qatar uthii bururi-ini wa Qatar ndicaririe wira na ngikira my cousin anjethere riu ucio niwe wani connectire kuu Qatar 2023 haria ndiracokeire kuonera uru riu ri uroneka wina kiha kinene wina ruo rwa ngoro sorry wina maithori maingi muno makirite thiini wa mwiri waku na nduroneka wi sawa noneka hena undu uraguthinia na nigwenda heo service producer nigetha dinamia niki mundu atubanga muthi atanatubanga wega ni uroneka he wina ruo ruingi muno rurakugia na ti kawaida tondu mundu wira-ini wake na maundu-ini make ngunutirio tukiambia show ninyonie maithori mauma ndione hatugwetirwo na maithori mauma ndamenya wina karugo kana kaundu karaguthinia kariki giki kiragutura giki kiraguthinia ukaigua biu hena uritu hena undu rakugia undu uria rangia ni ucio kazi nia kinjirire hindi iyo ati ngimuria ni gukoragwo na freelance visa akinjira ngikimwira hindi iyo ndi guku ri njethera mundu uria ungihota kukinengera kukihe visa iyo akinjira ni oi tondu na dota yake ri athite na free visa iyo ngigikona confidence na tondu ari vacation acoka riu na kuu ri ngimenya akinjira ni onete ngimuria ni mbeca cigana akinjira ni 7,000 Qataria na 500 iyo ni package ya ginya ID getha ndakinya na kuria riu Qatari ndiethere wira na ni uria kuni sponsor kambuni iyo ri ni kuhe ID hote kwiyethera wira na tondu ndina experience riu ya kuu ri riu ngikigia na confidence na kimenya ngimuria andu acio ni mohi akinjira ni ndimohi tondu na kwina muiritu mukenya ukoragwo ku office iyo nona ngikigia na confidence na tondu riu dia kiri na ndakoretwo riu itari na mbeca enough riu ngiaria na my brother ucio munene ngimwira kana no anyonere mbeca icio nigetha ndige guikara indo mucii na hote gugiteithia mucii agombere ngiriria riu niguo ngiri mugaje cia Kenya gacia Qatar cia Qatar icio ni ta 200 ma kindu na gikingombera handu na riu ri ona tini ndamutumiire tondu brother yakwa akoragwo ha Gikuyu ri na ni ndi gicagi hindi ono igua ni ndiratikira kia my mother riu hau niho amutumiire na ngikibanga thabari ngikibanga maundu ma kwanje gucaria ya ticket onayo na maundu mangi maingi na riu thabari yakwa igikinya ngithie nginya Qatar no haha riu anjira ati ni oya ni anyonera visa ri anjirire ati ndakinya kuu after 10 days kibande kia bururi ucio ni gukiona nigetha hote gwicariria wira bururi ucio
ngĩgĩikara ngĩgĩkinya na airport ngĩgĩrwo nĩ mũirĩtu wake ngĩkĩanjia gũthiĩ gũikara kwao. After sometimes nĩ ndatwarirwo rĩu akĩnyonia ũyũ nĩwe sponsor ũrĩa ũgũsponsete visa ĩno. Rĩu akiugĩte ndagĩkinya kũu nĩ ngũkĩheo kĩbandĩ nĩgetha hote gwĩcarĩria wĩra, na tondũ ndĩna experience nona ngĩona hatikĩrĩ na thĩna nĩ ngũhota kuona wĩra tondũ nĩ raithi kuona wĩra. No ndakinya kũu maũndũ nĩ magarũrũkire ũrĩa nderĩtwo. After sometimes rĩu ndaikara nĩ andwarire ofici, no to my surprise ndakinya ofici ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie. Cousin yakwa rĩu twaingĩra ofici ngĩikara hau reception tondũ kwarĩ anjĩrire ofici ĩyo ĩhingũragwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No rĩu ngĩrigwo kaĩ kwĩ ofici ĩtahingũragwo rũcinĩ ĩhingũragwo mũthenya ĩhingũragwo hwaĩ-inĩ gũgĩtuka. No akĩnjĩra gũkũ Qatar nĩguo wĩra ũrutagwo na tũgĩgĩthiĩ. No ndakinya ofici mũndũ wanjarĩirie. Nĩwe mũndũ aumire harĩa ofici-inĩ makĩrũgama agĩũka rĩu makĩrũgama ta harĩa ũguo makĩanjia kwaria kĩnjĩa nderwo thiĩ ngahũrwo passport picture ga kĩbandĩ. Na tũgĩkĩinũka tũkĩgerera studio hĩndĩ ĩyo ndĩna pocket money rĩu ngĩkĩruta mbeca cia kũhũrwo ka passport size picture. Ngĩthiĩ ngĩikara hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ nyanjĩtie ona kumĩra na kũu barabara kũ drop CV tondũ nona nĩ ndarĩ na pocket money. Rĩu onjetereire kĩbandĩ. Yani wĩ bũrũri hĩndĩ wĩ bũrũri wĩ ũrĩ ona kũu ndĩ Qatar rĩu. Yani ũretha wĩra wĩ bũrũri wene ũrĩ ũkinyĩte. CV icio ũratwara na kũu kambuni cia na kũu. Tondũ nona rĩu ndĩna experience ya Dubai nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ ekaga na nĩ njũĩ marĩtwa maingĩ ma makambuni. Nĩ njũĩ kũ move. Rĩu ndingĩrigwo na mũndũ ekaga. Rĩu ngĩkĩanjia kũ drop CV onjetereire kĩbandĩ gĩkĩ nderirwo nĩ ngũneo after 10 days. No my surprise ndionire mũndũ kuma hĩndĩ ĩyo andwarire rĩu kũu ofici-rĩ ndiacokire kuona ũndũ ũngĩ. Magĩikara tondũ ndarĩ thiĩte 2023 during Ramadan. Ramadan ĩgĩthira Idi ĩgĩthira rĩu nĩguo nderirwo mandware kĩrĩa medical nĩgetha mahote kũhe kĩbandĩ. Ũyũ cousin yakwa rĩ nĩwe communicate-aga nao ti niĩ ona ndathiĩ kũrĩa no igua hatirĩ mũndũ wanjarĩirie ofici ĩyo. Rĩu akĩnjĩra werwo ũthiĩ medical. No nĩ ndarigirwo ngĩũria atĩ to niĩ client wao na nĩ ndakinyire rĩ nĩkĩ gĩtũmi andũ aya ona ngeithi kũngeithia gũtirĩ mũndũ wangeithirie ndakinya kũu gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie. Nĩ ndarigagwo nĩ ndakorwo na question mark no ngauga hihi nĩ ũrĩa ma bosses matendaga kũ interact na mũndũ. Rĩu nowe wanjĩraga werwo ũthiĩ fingerprint ngakĩoya magũrũ ngecarĩria gũthiĩ. Ndauma medical ngĩrwo ndambĩrĩirie na medical ngĩrwo yagĩra thiĩ fingerprint rĩu cia kuoya kĩbandĩ. Ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Rĩu ndiacokire gũkona ndionire kĩbandĩ ngoria kaĩ kĩbandĩ gĩkaumĩra kũ. No kũrĩa ndĩrathiĩ kũ drop CV rĩ nĩ ndĩrorio nĩ ndĩrona mawĩra no ngerwo kĩbandĩ kĩaumĩra ũgoka nĩ tũgũkuoya. Kuo nĩ ndonete mawĩra nĩ ndonangĩte mawĩra ngakĩmera kĩbandĩ kĩ on the process tondũ ona nĩ ndathire nginya fingerprint. Rĩu na gũkũ ndĩraikara gwa cousin yakwa rĩ nĩ ndonaga nĩ maragirĩrĩria mũno nyumagare na kũu nja tondũ manjĩraga atĩ handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ kũhĩa nĩ riũa kũu barabara rĩ kotangĩ apply mawĩra online. Niĩ ngarigwo nĩkĩ kĩratũma manjĩre ũguo na niĩ mwenyewe ona ũrugarĩ ũcio ndĩraigua rĩ ndũrathumbũra niĩ determined kuona wĩra ni ũrugarĩ ndũramakia. Rĩu ngĩgĩikara ongoragia no o mũthenya nĩ acokire akĩnengera namba cia ũyũ sponsor wakwa wandĩkĩtwo
visa-inĩ etagwo Sharif. Okay. No ndahũra namba ĩrĩa kuma mũthenya wa mbere rĩ, gũtirĩ mũndũ woire namba. Gũtirĩ ndoyaga namba. No nake cousin yakwa aumĩra wĩra rĩ, akanjũragia Sharif nĩ akũhũrĩire, akwĩrire atĩa, ngamwĩra to ndakĩrĩ oya namba ciakwa rĩ, ndamũhũrĩra kuma mũthenya wa mbere rĩ, niĩ hatirĩ ũndũ ũhoro wa kĩbandĩ. Rĩu ngamũria kaĩ we akwĩrĩte atĩa ona niĩ ndaroya thimũ ciakwa, ngakĩrigwo. Rĩu ngĩikara rĩu ngĩmwĩra nĩ hĩndĩ na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire kũu ndirĩ ndaruta wĩra, no ndĩra drop CV rĩu ona mbeca iria ndarĩ nacio pocket money rĩ nĩ cithirĩire. Rĩu ngĩkĩmwĩra au kaugaga, ngamwĩra tũtithie obici ũnjũrĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Akanjĩra ndarĩ na ofu, nona andwarire tu mũthenya wa mbere, akanjĩraga ndarĩ na ofu gũthiĩ kũu obici ĩyo. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩ nda insistire tũthiĩ kwĩ hwaĩ-inĩ, akĩnjĩra nĩ tũgĩthiĩ. Twathiĩ rĩ, no kũrĩa obici ĩno nĩ ndathiaga rĩu ngakora secretary ũrĩa Mũkenya, ngamũria karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Akanjĩra nĩ ndiũĩ ũrĩa sponsor waku. Ngamũria atĩ no to nĩwe ndakora gũkũ obici-inĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhe nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Akanjĩra mimi si sponsor wako, uliza sponsor wako. Ũhoro ũcio gakĩnganja. Na rĩu twathiĩ kũrĩa obici rĩ, ũrĩa secretary rĩ, naigua cousin yakwa ndĩ gũkũ nĩ anjĩrire nĩ moyaine. Ndamũrire acio nĩ ũmoĩ, akĩnjĩra hena mũirĩtu secretary njũĩ kũu, na ona nĩ aranjĩra ndĩmũtwarĩre kĩndũ, no ndamwĩra ndĩ vacation. Aranjĩra ndĩmũtwarĩre kĩndũ kũu obici, ndamwĩra ndĩ vacation. Rĩu twathiĩ kũrĩa to my surprise, ndonire mera na hata hatujawahi onana. Ũhoro ũcio niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ mationanĩte na aranjĩ ndĩ na gũkũ Kenya. Ndamũria kana obici ĩyo nĩ amĩoya, anjĩrire nĩ amũoya. Niĩ tũgĩthiĩ nake akĩmũria kaĩ kĩbandĩ kĩraumĩra rĩ, akĩmwĩra we ndoĩ atĩ sponsor nĩ ahoretie atĩ ndoĩ. Rĩu rĩ nona rĩu hatirĩ ũndũ maranjĩra, visa yakwa ĩno ndaingĩrire nayo after 3 months nĩ expire. Rĩu nona ndirĩ na document ya gũtũma njikare bũrũri ũcio. Rĩu we rĩ acaindire na mũirĩtu ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ũyũ ndangĩtĩkĩra kwĩra ũrĩa kũrĩ tondũ nĩ arakaba wĩra wake. Niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, arakaba wĩra wake na niĩ rĩ kaĩ mbeca ici ciakwa citarĩ important, ici ndamatũmĩire rĩ, kaĩ niĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩ. Rĩu nĩguo twacoka mũciĩ rĩ akĩnjĩra, ngĩmũria atĩ what is the way forward, tũgwĩka atĩa. Anjĩrire we ndoĩ. Na rĩu tũikaragĩte hanini, mũirĩtu wake maikaraga nake rĩ nĩ ambirie aigua ndĩrenda gũthiĩ kũ-report, ndĩrauga tũthiĩ borithi, tũthiĩ atĩ. Akĩnjĩra tũtigũthiĩ borithi tondũ wathiĩ borithi rĩ we nĩ my mom nĩwe ũgũikia kĩrĩa-inĩ, nĩwe ũgũikia, utamweka kwenye hatari. Rĩu borithi cia gũkũ kana cia kũrĩa? Cia kũrĩa rĩu. Rĩu nĩ ndanjia kuga nĩ tũgĩthiĩ tũ-report ũhoro ũyũ tondũ nona nĩ ndatũmire mbeca na rĩu ũrĩa manjĩrĩte nona gũtirathiĩ ũrĩa anjĩrĩte after 10 days nĩ ngũheo kĩbandĩ. Haya tũgĩcoka rĩu tũinũka mũciĩ rĩ nĩguo ndeciririe tondũ aya nĩ marangirĩrĩria gũthiĩ kũ-report, matirenda thiĩ nga-report. Ngĩona ngĩthiĩ mũirĩtu ũngĩ akĩni accommodate nĩguo ndahotire gũthiĩ kwa Labour kũrĩa rĩu Qatar. Na ngĩkiuga ũrĩa ndokire na mbeca iria ndahũthĩrire na manjĩrĩte nĩ mekũhe ID. No after ndaikaranga rĩu kũu rĩ, rĩu nderirwo cira wakwa, ngĩona ndatũmĩrwo message atĩ cira wakwa your case has been removed. Rĩu mũndũ ũngĩ akĩni advise akĩnjĩra teng'era borithi na ihenya. Ngĩteng'era CID, rĩu ngĩthiĩ CID. Kũrĩa CID rĩu nĩguo ndacokire kũmenya kumbe kambuni ĩno nĩ ya tondũ manjĩrire atĩrĩrĩ, do you know this company is blocked?
do you know they bring people here and let them go. Yani marehaga andu na makamatiganiria. Koguo ni etini wa mbere ku scam ni ma scamete andu aingi. Mostly Ugandans na makijuria tereri who fetch you from the airport. Numa gikimwira ni cousin yakwa. Akija this company is blocked because they are scammer. Even we are looking for this person. Ni uria wandikito visa ine yakwa. Riu niguo ndiragikarire kuu ndiraikarire kindu mwaka na nuthu ngeragia gukinyira justice no ndionire ya kire akuheo kibande nigetha ngihote kuona wira. Riu mwaka na nuthu urekaga atia? No guthie up and down kathie CID kurora uria kurathie na mbere for 1.5 years. Ndiraikaraga kuu. Gutire wira urutaga? Asa gutire wira ndirarutaga tondu ni ndonaga kwina uritu muno. Mbeca ici ni ciari cia gukomba. Kaciari mbeca cigana? Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Ciarĩ over ici cidamutumeire ri tuge ni 7,000 na 500 ma Qatar. Cio ni 200 ma kindu. Ucoke utumire ticket naki ciothe riu cigoka ta 400. Riu ni ndirona goritu gucoka na guku. Ngona riu ndagicoka na guku ri. Mami ni arabatara ni waigua ni mukuru na nikio giatumite ngithie ngethe wagiriru na hote gugicungania mwenyewe na maundu maria mangihote kuikate grow na hote ringi gucanjira cia guthii kundu kungi ta Canada. Mbeca ici ri watumire kazini yaku nigetha agu processor kibande ka kibande we processor na mbeca na ku o haria ici ino ri anjirite ni package yothe. Ajira ni package yothe iyo riu yothe ya kibande kiu riu ndathie ni no kibande mekunengera nyanjie guthie no ondiria haha ndiracaria wira ri ni nderirwo ni mwana kiongi atiriri unaona kitambulisho yako ikikaa 3 months kama ijatoka au hatu alikula pesa yako. Riu ndoka ri ngira kazini yakwa no mna ni ndi genuine riu ndireciria ndamwira ri hi ni ego take step aguthukiire muno akinjira wathikiriria mecene ya andu na kuunja. Sharif ni mundu mwega riu ucio mwene sponsor ya wandikitwo visa-ini ni yakwa no na gaboni uri wero ne burokirwo kuria uyu aranjira ni mundu mwega na akiguthukira ena kiuru kingi muno akinjira Sharif ni mundu mwega muno wathikiriria mecene ya andu na kuunja ni ukuona. Uhoro ucio riu ni wa ndumburire na kiria kira tumanyone fiu ari uhoro-ini uyu wa kundunya mbeca ici. Thutha wakwa thutha uyu mutheri ni arehete andu ao eri na matiri mona thina ucio ndironire.
Rĩu-rĩ, waikara kũu mwaka na nuthu, ũkagĩra ũgathiĩ kũ? Ngokĩra ngathiĩ na kũu barabara-inĩ, andũ aingĩ nĩ manjũĩ tondũ ona nĩ he hĩndĩ ndathiĩte TikTok live ngĩhoya ũteithio. Kwĩhe hope ũguo, no rĩu nona kwĩ mũndũ wani accommodate-re, no ndarahe wĩra, ndarahe mbeca, no niĩ nĩ ndĩrokĩra kwetha gũkũ, ngathiĩ borithi icio, ngathiĩ CID icio, ndĩratũraga up and down nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu finally nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu njigĩrĩire cira, hĩndĩ ĩyo mũndũ ndanyitagwo, no rĩu cira to nĩwekire atĩ nĩ wa remove-irwo, rĩu finally ndĩra-deport-wo itarĩ ona ciringi. Ũra-deport-irwo atĩa? Ndĩranyitirwo kĩrĩa kĩrandura ningĩ mũno, ngĩtwarwo rĩu deportation, ngĩikara kũu, na niĩ nĩ ndendaga gũthiĩ nginya kuona jaji ndĩmwĩre ona cira ũyũ nĩ ndaripotete, no kũrĩa ngahana ta ndĩra-blockwo, gũtirĩ mũndũ matirenda thiĩ mbere, marenda kũnyinũkia. Rĩu ndĩrainũkire itarĩ ona kĩndũ, itarĩ ona ciringi, ona ndakinya airport nĩ arata akwa ndamahoire mbeca mandũmĩre tu cia ticket. Borithi ya madipotaga mũndũ-rĩ, magũkoraga kũ nĩgetha matũitũre gũkũ dipoti? Ndarĩ o barabara-inĩ no amenya no ndĩrathiĩ ngĩgeria gwetha ona handũ. Magĩkũnyita ũtarĩ document? Ndweteteire? Nĩ ndeteteire, na tondũ nĩ karatathi karĩa ndathiĩte kũ report nĩ ndandĩkĩirwo cyber ngataipĩrwo nĩ ndagatwarĩte kũrĩa CID na makanjĩtia nginya document iria ndatũmĩte nacio mbeca. Rĩu nona ndarĩ ona maratathi mau, no ndageria kũma explain-ĩra matiaiguire. Rĩu ngona ta hena backup. Rĩu-rĩ, ũyũ nĩ cousin yaku, 400,000 ciothe hamwe na ya ticket, hamwe na ya ticket ĩno ya gũcoka. O ĩrĩa ya gũthiĩ. Ya gũcoka ũrarutire kũ? Acio rĩu deportation nĩ makũndipotaga, rĩu ndiramenya kana nĩ gwĩ tigiti cia deportation. Wadipotirwo rĩ? Na mĩeri ĩrĩ kuma rĩu njũke. Na rĩu nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka for those 2 months? Hatirĩ rĩu nĩkĩo rĩu ndirĩ na ũndũ ndĩreka, ndirĩ na income, ndirĩ na ũndũ ndĩreka mĩeri ĩyo ĩrĩ. Na mwaka ũcio waterwo 1.5 hamwe na mĩeri ĩno ĩrĩ wathiaga gũthũkũma nĩgetha ũhote gũtũma mbeca mũciĩ? Na hote kũiga mami witũ wega tondũ noigua nĩ mũkũrũ, nĩ aranida ona ũrĩa wamũroraga nĩ athĩnĩkĩte mũno tondũ gũtirĩ na ũteithio wothe. Gũtirĩ mũndũ wa kũmũrĩha. Ta bamĩrĩ nĩ mũikarĩte thĩ mũkaria ndeto ici? Arĩa ithĩ ndwaigua ona thutha ũcio hĩndĩ ĩyo ndĩ kũrĩa Qatar-rĩ, nĩ ndakoranaga na mũirĩtu ũyũ wa cousin yakwa. Handũ ha kũnjĩra kũni encourage kana gũkĩnjĩra pole nĩ ũrĩa wonire-rĩ, nĩ kũni harass akajia nasikia ulienda kuripoti mama yangu. Ala? Gũtirĩ ũndũ mangĩndeithia cio. Nĩ kũni harass. We. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ kũu ũguo-rĩ, nĩguo nyone nyambe njehere kũu kwao-rĩ, nĩ magwetangaga mũno ũhoro wa borithi. Makauga ũyũ akonia mwana ũyũ wake, nĩ wĩiguĩte Alfaza, nĩ ũrona Alfaza nĩ marathiũrũrũka gũkũ mũno area ĩno. Tarora kĩbandĩ gĩaku nĩgetha kĩrĩa wokĩte nakĩo nĩgetha ũcenjie, okire na free visa ĩno yakwa ũyũ mũirĩtu wake na ndonire thĩna, we nĩ onire kĩbandĩ gĩake, akamwĩra tarora kĩbandĩ kĩrĩa wacenjirie nakĩo ndũgakorwo nĩkĩo kuaga ndũkanyitwo na gũkũ nĩ Alfaza. Arabu rĩu broti ĩno ndaikaraga gũkũ twaikaraga nake-rĩ, nĩ manjĩtie ũyũ ũkomborithagia nyũmba hĩndĩ wĩho nĩ anjĩtie kũni harass. Rĩu ngona marenda deport nyitwo rĩmwe na makanjia
kunithirikanaga makiuga niĩ ndirenda haro cia mũhĩndĩ ũyũ tondũ augaga mũthenya nĩ kũragũthagũthwo kũu nyũmba na niĩ nditindaga kuo anga nĩ kwĩna mũndũ ũreka gym kũu nyũmba na niĩ ndireka gym gũtirĩ ũndũ ndĩreka rĩu ngona mendaga nyitwo ũyũ cousin yakwa agoka kauga niĩ ndirenda gĩthĩna kĩa mũtumia ũyũ no amenya ũrĩa mũru ona nĩ etagĩra andũ borithi rĩu ndakoneti ũhoro ũyũ wothe ngona mendaga nyinũkio immediately we haya ndarora document icio ciothe nĩwe wandĩkĩtwo ta mwamũkĩri wa mbeca icio rĩu rĩ ũkwenda kũmũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩrĩkũ niĩ ingĩenda kũmũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri atĩ ũguo manjikire nĩ maharaganirie mũtũrĩre wakwa ona wa andũ arĩa mangoniĩ na magĩtũma ngĩe na mathirĩ maingĩ mũno mathirĩ itangĩmenya kũrĩa ngahota kũmarĩhĩra kana ũrĩa ingĩka na makĩharagania nginya rĩu mũciari wakwa ndingĩhota kũmũrora rĩngĩ nao no mararora aciari ao yararora mamu wao wega na niĩ mũciari wakwa rĩu gũtirĩ mũndũ ũramũrora ingĩenda kũmwĩra atĩ nĩ aharaganirie mũtũrĩre wakwa biũ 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 rĩu rĩ mamu wanyu rĩu na mĩaka ĩyo 90 nĩ ũkũmũhe ndeto icio kweli ndingĩmũhe tondũ ona rĩu ona nĩ age yake nĩ mũkũrũ rĩu tondũ nĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kũheo maũndũ maingĩ rĩu mũndũ ena 90 years rĩu ahana o mwana mũnini so cousin yaku ndatindanagĩra nayo na ndarĩ rĩu aca ndarĩ tondũ ndaiguire maugaga atĩ niĩ nĩ niĩ ndaumire kũu atĩa na nĩ mangwetagĩra kiugo gĩkĩ gĩa borithi na ndamoria what is the way forward akĩnjĩrire atĩrĩrĩ I don't know niĩ ndiũĩ what is the way forward tondũ ũngĩconnect mũndũ handũ rĩ ithe ndwagĩrĩirwo kũbuatĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico no mũteithĩrĩrie we anjĩrire ndoĩ ndamũririe kiugo kĩa mũico ndamũririe what is the way forward anjĩrire ndoĩ mbeca icio ũkugĩte warutire kũ icio wa nĩ gũkomba brother yakwa akombete na rĩu nĩ ciarĩhirwo itiarĩhirwo gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte na maũndũ mangĩ maingĩ tau thitima ĩna thirĩ mũingĩ piũ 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 ndĩrakorire ĩna thirĩ mũingĩ piũ na rĩu brother yaku mwĩraga atĩa onake nĩ onaga ũyũ cousin yakwa nĩ ugaga ũyũ nĩ amenyaga ũrĩa areka tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwara mũndũ na ũrege kũmũteithia na mũndũ ũcio atuĩke atĩ we ndũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩwe wamũconnectire we woka Kenya nĩ rwa report ndĩroya ikinya rĩa gũthiĩ kũ report no na kũrĩa no repotete na kũrĩa nĩ ndaripotete okay tondũ ona means cia transport ona we baruthi wĩ mũira ngĩũka haha ndĩraugaga ndirĩ na tigiti nginya wa gũka na gũkũ na kĩrĩa gĩa kũmakania andũ ao erĩ marehete thutha wakwa na mationete thĩna ta ũyũ nyonete rĩu no ũrenda kuga nĩwe mũhĩnga mũnene wa we gũkorwo ũtonete wĩra kũndũ kũu tondũ korwo warĩ na kĩbandĩ nĩ ũngĩahotire kwĩyethera wĩra ona nĩ ndonaga wĩra okay right rĩu cousin ya mũndũ gwĩtwo Janet niĩ nĩ ngwenda wĩthitũre na tũgũkũhe kĩndũ gĩtagwo right of reply ũtwĩre atĩrĩrĩ mbeca icio watũmĩirwo rĩ na mũndũ ũyũ nĩ wanyu rĩ nĩkĩ gĩathire na mbere nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ agateithĩkĩra kũ
ndamurwa ndiraona ena ruo ruingi muno makiria ni ugwiciria no uhote go succeed utigita mundu na ruo ruothe no kiuria ndirakuria by the way tuona ko wi hana ugu igikuria etondu ugetiga mundu ungiakirira ri ni urona ta tundu twaku turithia twagirire kweli ndukuna ta he handu harithia ukarigo ukarike maundu maku marathie makagea na mihinga ni no nyende wite ka mucemanio kungekinya uguo Janet arauga nima mwaranirie nake onoko ndungimũnengera mbeca icio i hamwe ri umutumire tunini at least tondu mundu ne onekaina ruo ruingi muno na ruo ru no runenirwo ni mbeca ndugutigirwo ni sorry tondu ruo ruikarite ngoro-ini ihinda iraya ninde gugwihoya mwaribi irio itu ndiende utirange kugweta no hurira mundu gwitwo Janet mwaranirie na kungikinya ndwina namba yake ya Kenya Janet tuhe namba yaku 07 no ona faruthi hari hangi ngukwira ri ni andu arrogant gutiri hindi mangi accept mahitia maya tondu no igua undu wa mbere ni kuoni harassment harasaga nginya na kuria koguo ni ndirona uria mundu uyu angi calm down ndirona handu ona ngihurira tondu ona thutha uyu mutheri ni njiguite mamu ni okite kuu na akorio niki giathire na mbere akau ni okite mucii akorio niki akauga we augaga ati ni ndathire kuu ndagithire na ni mamenyire ndeto ciakwa na ni ndamurire what is the way forward na ndanjirire we ndoi koguo ni hatire handu ndirona mundu uyu tungiteithania nake ni mainukaga ni mainukaga ona mekaga maundu mao wega ona ndi kuu ni matumagira mamu ao mbeca ni mamuroraga no nie witu riu ni atuma ndikae kwirora na ndore mami witu na ndore nginya family yakwa wow riu ureciria riu aje kuimba ku kana aje kumaku kuringana nawe ni mundu uri ungihota kundeithia kana anyonere wira handu ingiruta tondu aya riu ni manyonohire piu ni andu akionuhu ni kunyonoha mari akunina ni ta kunina riu maraninire mundu othe ungikorwo ona teithio uri angihota kundeithia andeithie nao konagu nigetha hote nginya guteithia muciari uyu wakwa na hote guteithia nginya mucii na nie mwenyewe hote gwiteithia riu mundu kwenda gugwitira wira egukinyira atia namba yakwa ni 0790 655 898 bicokere ringi 0790 655 898 all right mundu othe ungikorwo no ndu angeni connect tondu ona emu yakwa yari thie na kuu ngerie gwetha nginya uria ingihota guthie Canada to ni ngoragwo na ajio ya kumagara ngeethere handu ingihota guteithia wow oguo niguo mwari wa ithe witu Janet macio ni mwagereire na tondu kofite kesi nyingi ona cia andu makirutete wira magaitumira andu ao mbeca ciao ikario nacio ici ciagithie thuru gwetherwo wira riu werugere na maundu maingi korwo no one mundu ukumuhe wira thayo wa ngoro no ucoke tondu ni arakonva mwega koiga ria ni andu matangihota gukorwo magicokia mbeca icio tondu ni andu angui kana ni andu arrogant na mwitio we aya tugigia na mwihoko ati moro ithu tu ni kuona wira na pole sana maciogereire tondu rimwe na rimwe he maundu makoraga mundu aterigereire na we wakombirwo mbeca riu ni wakigwa mwari wa ithe witu mari agereire na ni ngukwira pole sana ni ndu wa maundu macio ngurikiriria hau nguririkanie ati tabarire nwe kurugamirirwo ni Express Terrazzo Center njitikiria nguhe namba ya thimu yao
Oshire now 0798333000 0798333000 Nikino uhore akwa 0798008008 Niko kuhetesha kule Zion City Konza kule turedia 690 cash installment 750 kuhora na beno 0798008008 0798008008 Negetha wetia mafu Wananiria nani Kana Alfred no CEO 0706002338 Negetha wigwatire gafuroti kuri ya Zion City Konza Wena we okwenda gwetia safe box ni undu wa kuiga document ciaku huthira 0798008008 undu shokolo mwega ugena mahinda mega. God bless you so much. Thank you no gututhikiriria. Thank you na no wego subscribe nigetha ndukahetũkagwo nĩ maũndũ ta maya. Pole sana Janet ni tondu ni horo wina kia na kungekinya uguo niguo gwathire. Pole sana na nie nĩ njũĩ na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ agũgũteithia na nĩ agũkũhe wĩra na ni gukumereria tondu maithori mari uri namo na kieha na kigiriko na ruo ruria rwi ngoro no Ngai ungihota kurunina. So pole sana weyumi ogie na hinya na Ngai ni agukuririkana. Thank you so much. Thank you muno mwiroreri. Asante sana. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Imureu wigwatire gafuroti ka raithi Konza. Namba ni 0798008008 warie na Farodhi kana 0706002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza. Itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.